wi gukiria thayo na gutindia thayo na muthenya waku ni muhoreru. Ni twagioka na mohoro maria tuguthagathageire tukumenyithie bururi uria uragithie na mbere na gukigariura umuthi ari mwambiririo wa kiumia tariki ni 20 mweri ni wa mugetho. Nie ngikunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, twina wagaki wa muthoni mwathiriri witu na njira ya ciko. Twambiririe mohoro maitu. Ngari cia ukui wa muingi ni ithingatitwo kuhimbiria marihi ma tigiti kugerera mitambo ya thimu handu ha kwamukagira marihi ma mbeca baribari itemini ria kugacirithia sekta ya ukui makiria. Ritana riri riikitio ni kambuni ya motungata ma ukui wa muingi ya Oma hindi ya kuruguria ngari cia kuhuthira hinya wa thitima guku kaunti-ini ya Nairobi, kuria ningi maruguririe mutambo wa kuriha tigiti na njira ya thimu. Hindi ya kuruguria mbathi ciria irahuthira hinya wa thitima handu-ini ha ndithuru, nirio kambuni ya ukui wa muingi ya Oma iruguritie mubango wa kuriha tigiti kugera mutambo wa thimu. Mutambo uyu uria ukurikanite ta Sasa Pay ni wa kuhotithia athii kurihaga mbeca na thimu handu ha mbeca baribari. Ngari cia muingi ikiurio kuhimbiria urihi wa ngari na thimu niguo kugacithia sekta ino makiria. Ni tuonete kuma hindi iria ya COVID ni gukoretwo na urihi muingi wa fare ugitumira thimu, koguo Sasa Pay ikuhotithia athii othe marihe fare yao kuhuthira thimu ciao, whether ni thimu ya smartphone kana thimu ino ingi ya kawaida. George Githinji ni muikari giti wa kambuni ino ya ukui na ningi ni atariria uria mbathi ciria magurite cia kuhuthira thitima igukorwo na umithio kurio. Na ni undu no turenda kunyitanira na thirikari iguru ri kwaga kuhuthira mbeca baribari, tukanyitanira na andu a Sasa Pay nigetha tuhotage andu mahotage kuriha na njira ya mutambo. Gukiri uguo thirikari irathie na mbere na kurio inyihie thogora wa magoti ma kugura ngari ici kuma nja wa bururi, kuona kambuni nyingi cia ukui ingihota gucigura ngarama ya ukui no ihuthe. Mbathi ici na mawega maingi muno ona kuri riera, na ungirora income kana mbeca iria sako cikuona kuma mbathi ici ungigeria kuriganithia uguo na mbathi cia ndithuru ni megukorwo makiona mbeca njegega compare na mbathi cia ndithuru. Ungihoya magoti maria maratocwo ngari ici magwithagwithio nigetha mbathi iyo tuike ya affordable na tuhote ona gukiriate kana gwethera andu aitu mawira riria twetikiria aigithia akuma nja mambiririe makambuni ni undu nitumahete kiria tungita incentive na magoti methi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wainaina wa Kierie. Tugithi na mbere, wakiri wa kamishna wa kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC niwe Donald Kipkorir, Irene Masit niwe Donald Kipkorir ni atianiirie woira wothe uria utemanitio mbere ya kamiti ya mwanya iria ira muthuthuria murugamo wake wa hindi ya githurano kihituku, akiuga wakiri wa kamiti no ni aremetwo ni kuonania njira o yothe iria Irene Masit aunire watho wira-ini wake. Kuringana na Kipkorir, kamiti no ifatie guteaniria thitango ici riri wakiri wa kamiti no Peter Muge ahinyiririe Masit hamwe na arunake mafatie kunyitikana na mahitia kumana na murugamo kana mirugamo yao hindi ya githurano kihituku. Evidence of Wafula Chebukati and Marjan Hussein is tainted. These are people unworthy. Call someone else to be convicted for breaking the law. When they are consistent serial breakers of the constitution of the law. The courts have time and again said the two are poster children of impunity. My Lord, the Supreme Court in its judgment Masit of any offense, and you cannot be invited to find a blameworthy when the Supreme Court did not find. My Lord, that will be dangerous. So if there was any blameworthiness on the events of August 15, then Marjan
and Chebukati cannot be saints. With respect, Rule 14 of the tribunal rules are clear. The tribunal shall not be bound by strict rules of evidence, but shall be guided by the rules of natural justice. The evidence of Mr. Wafula Chebukati and the evidence of 2 former commissioners and the evidence of the current CEO of IEBC was primary evidence, not secondary evidence. It cannot be equated as hearsay. They were present, they saw what happened, and they corroborated each other in terms of the allegations that we've presented and before you. They cannot be said to be hearsay evidence. The wise thing would have been for the commissioner to take the witness stand and rebut. She did not of those evidence of fact, however serious they are. As it is my humble submissions that there is overwhelming evidence to prove 3 of the grounds for removal of Commissioner Irene Masit under Article 251(1) of the Constitution. Tugithina mbere atongoria kuma ikiro itiganite kaunti-ini ya Nyandarua ni maranyitanire na arutwo hamwe na arutani gukungwira miaka 113 mihituku kuma riria kiama kia Scout kiambiriirie thi yothe. Arutwo matanyihiire 900 hamwe na arutani aria ni amemba kiama kia Scouts kaunti-ini ya Nyandarua nio marahurite kambi ya thiku 3 thukuru-ini wa muthingi wa St Peters mbere ya ukungwiri uyu kuria merahire gukorwo mari amemba a kiama giki. Speaker wa bunge ya Nyandarua Stephen Waiganjo uria ni muikariri giti wa kiama gia Scouts hamwe na MCS bunge-ini ya Nyandarua matongoretio ni MCA wa Kwamuro Patient Manga ni matugiritie wiruteri munene uria utacukitio ni arutwo aria ni amemba aya makiria ma 800 ni igukite igongona riri na ciakorwo igikena na ciakorwo igikungwira muthenya uyu wa mwambiriria wa mundu uria wambiriirie gikundi giki gia Scout mwaka-ini wa 1910. Na Scout it's a movement instiraga kana itumaga ciana citu cigie na discipline na iparticipate maundu ma gukuria bururi. Nie ni ndihotorete mukwanjohero ngauga ni ngunyitira Scout na ni nguya budget yao ndimitware kuona handu ya romanjire wa heshimiwa wenzangu a Nyandarua Assembly na waziri aria mekuo na andu a wendi mwega nigetha tuteithirie ciana ici nyinyi nigetha cihote kuona rucio rwao rwega na rwina kihoto. Through scouting ni ngoretwo ngikinya hau nginyite no njuge ni undu wa Scout na ngakorwo ngithie mabururi maingi ku represent Scout thiini wa Kenya. Mamwe ma mabururi maria ngoretwo ngithie ni mabururi ma Iceland, Zimbabwe, Kuwait, Saudi Arabia and all East African countries. Tukire tukoma encourage tukimaheaga his word na reminder that they became involved, especially maundu maya turenda kuingira ma climate change, uhandi wa miti and so many activities iria cigukorwo cigitake place guku county government ini no itu ya Nyandarua. Nio megukorwo me mwira-ini wa mbere kuhanda miti toria turitio ni His Excellency the President. Mishinga 10 muthemba wa AK47 ni icoketio kuri mbuto cia ugitiri mwena wa Samburu ya irathiro mugururi-ini uria uratongorio ni mbirarũ unyitaniri na maabitha borithi undumwe na wathani wa matura. Makiria ma rithathi 16 nacio ni ihithukitio guku mwikuirwo agiikio ngono thutha wa kunyitikana na mushinga muthemba wa AK47 na uria arageretie gwithara naguo akihuthira nduthi. Kamanda wa borithi David Wambua kaunti-ini ya Samburu augete matanyite kuiyukia makiria ma mishinga 1000 iria iri moko-ini ma muingi mugaru na watho. Tugithina mbere gikundi gia gutetera ihoto cia mundu kia Justice for Africa nigitafanirie mururungano kuma itora-ini ria Mathare nginyanagia wabici-ini ya munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua magiteta ni namba nene ya arutwo aria matari maraingira thukuru-ini
kuma matora-inĩ ngũrani mwena wa Mathare. Gĩkĩ arĩ kiumia gĩa gatatũ kuma arutwo a form 1 maingĩre thukuru. Magana ma arutwo matirĩ maraingĩra thukuru, aciari magĩteta kumana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, makiuga maremereirwo kuona namba nene matirĩ mawĩra. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Ngina wa Wandurwa ũrĩa ũkĩambĩrĩirie mũrũrũngano hamwe na gĩkundi gĩkĩ, agĩtũtarĩrie ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere kana arutwo nĩ makĩonete mũndũ ũngĩmateithĩrĩria kũingĩra thukuru-inĩ cia form 1. wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua na umuthi twatinda thĩinĩ wa mũrũrũngano wa thayũ kuma itũra rĩa Mathare gũkũ Nairobi nginyagia gũkũ wabici nja ya wabici ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Gĩtũmi kĩnene nĩ mateta ma arutwo arĩa matarĩ marahota kũingĩra thĩinĩ wa thukuru, arĩ arutwo a grade ya 7 o ũndũ ũmwe na arutwo a form 1. Nyambe ngũcokie o thutha tu thikũ nini hĩtũku, Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ akorirwo akĩheana namba na akiuga gũkinyĩria rĩu makĩria ya arutwo 200,000 matirĩ marahota kũingĩra thĩinĩ wa thukuru cia kana kĩrathi kĩa grade ya 7, na oho akiuga ona gũtuĩka ihinda rĩrĩa aciari marahetwo rĩa gũkorwo makĩingĩria ciana thĩinĩ wa thukuru kana kĩrathi gĩa form 1 nĩrĩongereirwo, kũrĩ ona arutwo kinyagia umuthi matarĩ maraingĩra thĩinĩ wa kĩrathi gĩa form 1. Gĩkĩ arĩ kiumia gĩa gatatũ, na ingĩgũtarĩria nĩ atĩ kuma mwena wa Mathare gĩkundi kĩrĩa twagĩũka nakĩo thĩinĩ wa mũrũrũngano wao wa thayũ nĩ atĩ makĩria ya arutwo 20 matirĩ marahota kũingĩra kĩrathi gĩa form 1. Acio tu no gatata ka ciana iria cirĩ thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Mathare, na no nyende tũnyitanĩre na ũmwe wa atongoria arĩa magĩtongoragia mwena ũcio wa Mathare, arĩa makĩũĩ mũno ũrĩa itũra rĩu rĩikarĩte, akorwo agĩtũtarĩria hihi mũrũrũngano wa ũmũthĩ ũrongoreirie kĩ, na kana hihi mateta mao nĩ mamũkĩrwo gũkũ nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, na ũrĩa matanyĩte gwĩka angĩkorwo matanya mao matigũkorwo magĩkinyanĩra. Ndĩrenda ũtwĩre rĩtwa rĩaku na ũtwĩre nĩ tuona muoka thabarĩ nene mũno kuma o mwena wa Mathare kinya gũkũ Nairobi. Nĩkĩ gĩtũmĩte hihi mũkorwo mũkĩnyitanĩra gũkorwo thĩinĩ wa mũrũrũngano ũyũ, na nĩkĩ hihi mũracaria? Okay, hamarĩtwa makwa njĩtagwo Dorcas Wangari, ndĩ community policing kana nyumba 10 harĩ itũra rĩa Mathare, ward ya Mlango Kubwa. Muthenya ũyũ wa ũmũthĩ tuonire thirikari ndĩratũrũmbũiya, tuona nĩ wega tũgakirisha aciari acio matarehota na acio matarĩ na mũgambo, twoya ciana icio twauga tũcirehe hamwe na petition kwa mũnini witũ wa bũrũri nĩgetha tuone kana ciana ici no iteithĩke. Ciana ici nĩ nyingĩ, ta wodi yakwa arĩa already ndĩna ciana 20 ũguo na 5 arĩa mena max 368, max 366, reke tuge othe no ta 333. Ciana icio aciari matirahota kũmatwara cukuru, othe me mĩciĩ, koguo nĩkĩo gĩtũmire tũke haha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Kĩgirĩrĩria ciana thukuru tondũ thirikari nĩ yaugire gĩthomo kũrĩa ciana ciragĩthiĩ na mbere na mathomo gĩkoretwo kĩrĩ ũritũ mwena wa Mathare atĩ makĩria ya aciari 1,000 matihotete gũtwara ihinda rĩrĩ. Maũritũ mekuo tondũ aciari acio aingĩ nĩ arĩa mathiaga gwetha ibarũa cia kũhũra nguo, na rĩngĩ na hi mbeca nyingĩ torĩa ũĩ mũtu nĩ 200 ihinda rĩrĩ. Rĩu rĩ akarigwo nĩ ciana egũthomithia kana nĩ thukuru ageria tũraheo ya ciringi tarĩo ndũrĩ kuma kana ndĩkuma, tondũ nĩ twa apply kana ikauma kana ikarega kuma, koguo ndũrĩ sure nacio. 5,000 wona wathiĩ ũkore school fees ĩyo yandĩkĩtwo kĩndũ 30,000, 28,000, o torĩa ũramenya thukuru nyingĩ wathiĩ kũripota ũramba uniform 14 uniform ĩyo nĩ ũranjĩrĩria, koguo hena aciari arĩa tũĩ kũrĩa ũguo Mathare tũtingĩhota, aingĩ ao matingĩhota, tũgeretie tũkaremwo, na nĩkĩo tũkire haha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Rĩtana rĩanyu nĩ rĩrĩkũ kũrĩ wabici ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, na hihi tondũ gĩthomo no mbere gĩkĩ nĩ kiumia gĩa gatatũ na kiumia gĩa kana kũrĩ arutwo arĩa makoretwo magĩgĩthoma, hihi ciana ici cigũthiĩ na mbere gũikara ihinda rĩigana atĩa wakaira mũhingĩirio mateta manyu? Okay. Twĩna Gavana Sakaja, twĩna ma MP, twĩna Makajũra, othe nĩ amete aikare na othe
moke matuone ithuĩ tũmanengere marĩtwa ma ciana icio na moke ma visit o ũrĩa tuonaga atongoria angĩ magĩka. Trust community leaders. Nĩ gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia ciana makĩrũrũnganire kumana na namba nene ya arutwo arĩa matakĩingĩrĩte thukuru, na ũngĩkorwo na ũhoti no ũnyite ũmwe kana erĩ arĩa makĩrĩ hakuhĩ nawe kana arĩa ũkĩũĩ maticokete thukuru, tondũ kanini na kanini andũ mangĩnyitanĩra kanini no wega gũteithia mũndũ ũrĩa ũtehotete, tondũ tũtiũĩ rũciũ rwa arutwo acio ũrĩa rũtariĩ. Aya, tũgĩhũgũkĩra riboti ingĩ. Kwa rita rĩa mbere kuma hĩndĩ ya wĩyathi, aikari a itũra rĩa Athena mwena wa Thika mena ũndũ wa gũkenerera thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu ya kũmakĩra barabara mwena ũcio ĩrĩa yatiganĩirio mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku. Nĩguo kuonania ũnyitanĩri wao, aikari aya nĩ matiganĩirie wĩra wao na kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũtheria barabara ĩno. MCA wa wadi ya tauni ya Thika Kenneth Mwangi ũrĩa augĩte thirikari ya kaunti ĩno ĩrĩ ũngĩ wa gwaka ndaraca ĩrĩa ũyũ na arĩa raga mwena wa wĩte ona barabara ĩno yarĩkĩrĩra nĩ gũteithĩrĩria harĩ ũkũria na ũthii wa na mbere wa mwena ũyũ. Andũ arĩa makoretwo na thĩna mũno gũtirĩ ũinũkaga na ngari gwake. Kũngĩgĩa mũrwaru gũkũ gũtirĩ ngari ĩngĩkinya haha. Kũngĩgĩa ngari ndĩngĩhota yũke kũhoria mwaki. Ona nĩ ũrona nginya rĩu tũmwana nĩ twambia gũtwara mĩbara gũkũ barabara-inĩ. Ngari cia ciana cia cukuru nĩ ciambia kũmarehe nginya gũkũ. Matiro nĩ ciambia gũka. Koguo itũra rĩrĩ nĩ kũhingũka na njĩra nene. Na rĩu he ora nĩwona uchumi ũrĩa ũgĩtariĩ. Tondũ tũkĩgena tũgĩthengia siasa, tũkĩaria na athuri na atumia, ona ciana iria irakũra, tũkĩna tũnyitane. Thura andũ 15 athuri na atumia, tũgĩtukana mũhecimu wake wa wabici na twamũkora nĩ twamũheire mathĩna maitũ, tũkĩmũhe mathĩna ma barabara, tũkĩmũhe mathĩna ma security nĩ ũndũ wa security rights na maũndũ mangĩ twamũheire horo wa siwa. Wiki ĩno yothe nĩ kũhingũra barabara. Ikinya rĩa kerĩ nĩ gwĩkĩra ikanyange na kamondi au tumekĩrĩre matawa security light. Na mwena ũrĩa ũngĩ tũramekĩrĩra ndaraca ya kũringa mũrĩmo ũrĩa. Kũrarĩ nduma nene mũno. Biũ ũrathia ũgĩthiĩ kuma ũgĩthiĩ duka-inĩ nĩ ũtunyi. Thirikari nene hamwe na cia kaunti nĩ ciũrĩtio gũkana mũbango wa ũrĩa cigũthara ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ matiganĩte na gũcitwara ceceni-inĩ cia ciana kũrĩa cirĩ mathagĩra gĩthomo handũ-inĩ kũrũra mataũni-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ arũgamĩrĩri a mũciĩ-inĩ ũmwe wa ciana kuma mwena wa Gatuanyaga gĩcigo-inĩ gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa maugĩte taũni ya Thika ica-inĩ ikuhĩ nĩkoretwo na namba nene ya ciana cia kũrũra na kũrĩa ona imwe cikoretwo cigĩkuruhanio na wĩkinaĩ. Kũringana na arũgamĩrĩri a mũciĩ ũyũ, maraikara street-inĩ. So ciana ici ũgakora matirĩ gĩa kũrĩa, aciari ao matirehota, matirĩ na mawĩra, angĩ aciari nĩ makuire, so the relative, the extended family matingĩhota gũkorwo kana makimahe irio na kĩa kwĩhumba na gĩa gũthoma. So ũgakora ciana icio ciroka street kũhoya na arĩa angĩ nginya makaiya. So niĩ ihoya rĩakwa gwĩ thirikari itũ na thirikari twendete nĩ atĩ korwo no moke na mateithĩrĩrie children's home nĩgetha cihote gũsupport ciana ta icio ciana icio cikagĩa shelter, cikagĩa gĩa kwĩhumba, gĩa kũrĩa na magathoma makona gĩthomo nĩgetha mathoma rĩ makũre mahote kwĩrũgamia mĩtũrĩre-inĩ yao. Ciana nyingĩ ciĩna kũu macinani mena iheo nyingĩ mũno, rĩngĩ ciana ici cia children's home citiehotete na rĩngĩ me macinani kana mĩciĩ yao matirĩ na mbeca, na rĩngĩ ciana ici ciĩna taranda ya ũcori. Korwo thirikari no yũke na mũbango ona tũgĩsupportaga arts ingĩ ta ũini ona ũcori ũnyitĩrĩrwo
ciana ici cinyitwo guoko ni andu aria moe gucora na nigetha magie na mwihoko muturire-ini wao wa hau thutha-ini. Akinyire form 4 ugakora mwana ucio ni giuthi arotha, ugakora mwana ucio ni kurura arorura, ugakora mwana ucio riu na arorete ringi acamanie na njohi na ndawa cia kulevya. Na ndirahoya ndirauga Revelation Children's Home ni ngwenda ituike Revelation Training Center na nigetha hota guteithiriria ciana icio nderete na iria itarerete cia community magoka guku magathomera guku o mwana erute kothi. Kambeni ya gutigirira andu aria mari na wathe wa kuona ni mateithika na indo cia kumateithiriria mithiire-ini yao ni yambikitwo kaunti-ini ya Kiambu rungu rwa gikundi kia Johari Africa. Andu aria mena wathe wa kuona ni mamukirite miti ya kiriu iri matongoragia mithiire-ini yao. Kuringana na Julius Ng'ang'a kuma Johari, makiria andu 200 ni mateithikite na indo cia kiriu makiria arutwo a thukuru undu uria ugathiririo ni mucirithania wa igoti ria gucokia cira riko Ndagitari Kifaya Laibuta uria ukoragwo na wathe wa kuona. And of course, this is what my teacher said. Jesus, I follow long time. We fundraised for funds. We got support from people, individuals, from Twitter, other social media platforms like Instagram, Facebook, and we were able to acquire white canes, 200 white canes, and bring them to the school today. On top of that, we have provided 20 fourth-eye assistive technology products that are attached to the white canes, and they have infrared cameras that scan the way forward and vibrate to let the visually impaired person using the white cane that they can avoid the obstacles ahead, 0.5 meters, 1.5 meters, or 3 meters, and they can have independent mobility. We want to close the gap and make sure that persons with disabilities in Kenya get the right equipment to help them live a normal life and even aspire to be big people in life in the community and to be as equal as anyone else in the society. You can even rise to become a president. You can rise to become a champion like Andrew Wanyoike. You can rise to become a judge like Justice Labuta here. You can become anything, a musician, a sports person, and you can conquer your inability by using your inner eyes to see the greatness in you. Mtu akikuangalia naona tu you are a VI, you have a disability. That's what most people see. But we also want to work hard and prove our worth so that people see our real human worth, because we have dignity to protect. Na lazima pia bidii yetu itutambulishe kuwa wanaostahili. Uria wari mubunge wa Runyenjes Njero Gathangu niamenereirie mutongoria wa bururi William Ruto nindu wa kugeria gucokia bururi watho-ini wa koigi uterwo. Gathangu augite wamurani uria urathie na mbere thirikari ni ukoretwo na muthutukanio munene undu uria wahota guthararia urumwe wa bururi. Akiaria ri kaunti-ini ya Embu, Gathangu augite ni mahitia president kwa mura arata ake thirikari ni ona